Waelekeze katika ile meza tuweze kutia saini katika vyeti vyao vya harusi, na ningependa kumwalika Reverend Joy ili awe nyuma yangu tunapofanya kazi hii ya kuweza kuwapatia vyeti ama cheti chao cha ndoa. DJ tuwe. Ladies and gentlemen, this is DJ Hunt. Amen. Wamesign vyeti vyao, si tuwapigie makofi mazuri. Roho wewe hakuwe nawe, hata wewe siku moja watoto wako watafanya hivi. Ah, ndumurore mwire mwire, hata wewe siku moja watoto wako watafanya hivi. Mwambie, kwa hivyo sherehekea, wakati ni wa watoto wa wenyewe. Sawa sawa? Amen. Nataka sasa kuwakabidhi vyeti vyao kwa sababu hapa certificate ziko wapi zote? Serikali ya Kenya hupatiana vyeti vitatu sasa, kwa sababu cheti kimoja ni chao, kuna cheti cha kanisa na kuna cheti cha serikali. Na kwa hivyo, by the grace of God upon my life, I hereby present to you a certificate of your marriage, that now you are officially married to James Mwihia and you are also married to Helen Mukuhi. And now hizi zote hizi mbili, moja itarudishwa kwa registrar na hiyo nyingine itabaki hapa kanisani. Kwa hivyo mjue kanisa linatambua ya kwamba mmefanya ndoa, na nayo serikali pia inatambua na ulimwengu pia unatambua. Na hii cheti sijawapatia mukasumbuane. Ndarĩ ũndũ angĩnjĩka ndina certificate ndiro. Ndarĩ kũndũ angĩndwara ona ingĩmũhũra. We ũyũ nĩ mũtumia twakũhe, wenda kũhũra kĩndũ, drum set ĩrĩa ndĩkoragwo na mũndũ weekdays, ũkĩhũre drum set wĩiganĩre, waigua kũhũra kĩ kĩndũ nawe gwaku nyũmba kĩrĩa gĩbatiĩ gũikara ũguo kĩnyitĩte njohero no ikombe, ndũkanenyitĩre ũyũ njohero tondũ certificate ĩkĩ. And now, ladies and gentlemen, allow me to present this marriage certificate to Mr. and Mrs. James Mwihia in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Sasa Helen, weka mahali inafaa, weka mahali hicho cheti kinafaa kuwekwa, weka mahali. Amen. Weka mahali inafaa. Amen. Wapi wapi ndungu? Amen. Nafikiri yako nje, wacha nitumane. Amen. Sasa wamepokea cheti chao, kwa hivyo njooni hapa mbele, njooni hapa mbele. Ladies and gentlemen, tu kwa heshima naomba tusimame so that I present to you the newest couple in this nation. Amen. The newest couple in this nation. Are you ready to celebrate them? Muko tayari kuwashangilia? Muko tayari kuwafurahia? Sukuma mwenzake mwire tiga maundu Ngai ena mo maundu maria mega Ngai nĩarekire atia. And now, ladies and gentlemen, in your presence, in the presence of the Lord Jesus Christ, I present to you the newest couple, Mr. and Mrs. James and Helen Mwihia. Makofi. Thank you. Sasa unaweza shika yeye, ipa kidogo. Asante, asante, asante DJ. Sitaki tupoteze muda kwa sababu masaa yameenda. Sasa nataka wakaribie hapa, tunaweza kuketi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ningependa wakaribie hapa ili wapokee Eucharistia yao ama sakramenti yao ya ndoa. Riu andu aya nimekwamukira giathi kiao kia uhiki katika Eucharistia ama sakramenti zile ambazo tunazo. Kuna sakramenti ya ndoa. Sasa mnaweza piga magoti riu angikorwo ni mukamurwo mutuike ahunjia ni kuri giathi gia kiamuro, no riu giki ni kia uhiki. Angorwo mutikamurwo mwatigia giathi giki gia ki mutigakorwo ho ona mutikona gikirio, no ni gikarĩo. Amen. Na kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, wakati huu tunataka kuwapatia sakramenti yenu ya ndoa, ya kwamba you have celebrated your wedding Eucharist in the name of Jesus Christ. Tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, tunanyenyekea sana kwa sababu mbele zetu umetuandalia Eucharistia ya harusi katikati ya James na mke wake wa ndoa Helen, na sasa wanapoenda kupokea Eucharistia takatifu kwa sababu ya ndoa yao, tunaomba kibali, neema na ukuu wako ukawe juu yao. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja na wao hadi mwisho wa dahari. Ibada hii ikubalike na wewe na mikononi mwako tuwe salama. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Beni Hadadi nianĩrĩire bara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Asante. We nĩwe Ngai. Naguo ũtukũ ũcio Kristo akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima, akĩwenyũranga, akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, rĩanĩrai, amu ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na ũheanĩtwo nĩ tondũ wa kuoherwo kwanyu kwa mehia. Na rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikane. Ningĩ marĩkia kũrĩa irio ciao cia hwaĩ-inĩ, Kristo nĩoire gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima, akĩmanengera akĩmera atĩrĩrĩ, nyuanagĩrai ĩno amu nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na ĩheanĩtwo nĩ tondũ wa kuoherwo kwanyu kwa mehia. Rĩrĩa rĩothe mũrĩkaga ũguo, Kristo akĩmera, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage. Beni Hadadi nĩanĩrĩire bara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ. Amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaleta ndoa hii mikononi mwako, tukitangaza ya kwamba hawa hawatawezwa katika safari, na kama vile ambavyo waliahidiana ya kwamba watapatana uzeeni, tunawaombea kama vile maandiko yanasema kitabu cha Isaia ya kwamba ngano huvunwa katika wakati wake wa uzee. Hata hawa tunawatangazia ya kwamba watatoka dunia hii wakiwa wazee, kama wametoshelesha maisha, kuzaa, kulea na hata kusimamisha. Kwa sababu ya Eucharistia yako takatifu, wabariki na uwatendee mema. Katika jina la Yesu Kristo Tunaomba na kuamini, semeni amen. Sasa simameni, kwa sababu nataka kuwapatiana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Let us appreciate them once again in the name of Jesus Christ. Amen. Ah, siku hii ni ya baraka. Umefurahia? Harusi imeenda vizuri? Nani mwingine anataka kufanya? Aya, hamuinui? Sasa nataka mje hapa niwapatie zawadi yangu ili niweze kuwapatiana katika jina la Yesu Kristo. Mambo ni mengi ambayo tunaweza kuwapatia, na mimi pamoja na mke wangu Reverend Joy tunataka kuwapatia zawadi, na zawadi ambayo tunataka kuwapatia ni kwanza, ninaelewa ya kwamba nyinyi ni watu wa Mungu. Nimewashikanisha ndoa yenu under the grace of God. When life gets tough, God is there for you. When you need to pray, remember that God is near to the brokenhearted. This Bible has everything that you want in this life. The Bible says, and David inquired from God. Anytime you need help, just inquire from God in Jesus' name. Amen, amen, amen. Kwa sababu najua mtaenda honeymoon na mnaenda, oh. Sasa mkienda honeymoon, hapa kuna chai, kuna soda hapa na hata kuna fare. Muende na mrudi na mfurahie, na mkienda honeymoon, make sure that the honeymoon has its meaning. Okay? Amen. Barikiweni sana. Thank you so much. Before niwapatiane pale, I would allow will allow my wife, Reverend Joy, to give a congratulatory message. Thank you so much, my bishop, my dad, Archbishop, Bishop Ben, Bishop Edward, and your lovely wife, Patricia, and our mom, Bishop Mother, the clergy that you are here, and the church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. La kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya kuja kushikilia Helen and the husband. Mungu awabariki sana. To Helen and Muki, Muku, Mo, Mohi and James. Wacha niseme James. Hiyo ya Kikuyu maana bishop ana Helen and James, congratulations. I wish you all the best. Nimeona ninyonete ũtungata wanyu thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũraya. Kĩndũ ngũmwĩhoya, Helen, ũnyitanĩre na atumia, ũingĩre gĩkundi gĩa atumia rĩu nĩwehera gĩkundi kĩa yuthi, ũke tũtungate nawe. Nawe James, ũtũrĩte gĩkundi-inĩ gĩa athuri, Ngai wa muoyo akũrathime, ũnyitĩre Mr. Charles, mũrute wĩra mwega ũyũ wa Ngai. Nĩ tũmwendete na mũrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen, amen. Sasa bridal team, nataka msimame hapa na wazazi wa James nataka waje hapa na wazazi wa Helen, munengerire mwana umwe umwe. Riu nie ndĩrenda kũmũnengera mũciĩ, mũneire me mwana ũguo. Aciari a James, rũgamai mũke haha, na waciari a Helen ona inyuĩ mũrũgame haha. Nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria kwamũkĩra ciana ici, macoke mathiũrũrũkio o haha makĩonagia andũ gĩcũhĩ, makĩmekaga ũguo, nĩ ndahika, nĩ ndahikania, ndikarĩha nyũmba rĩngĩ, nĩ ndagĩa mũthuri wa kũmĩrĩhaga, ndikerugĩra rĩngĩ, nĩ ndagĩa mũndũ wa kũndugagĩra, thaburia mbaĩ mbaĩ ndikahĩa ndwara rĩngĩ.